Beho njethi bururi-ini igitanyo kururungana gatatu ga kiumia giki kiririkano-ini kia aria makuire undu umwe na aria magurarire hindi ya mirurungano ya rika ria Gen Z mwaka muhituku. Kanitha wa Gathoreki riu ni umathingatite kwimenyerera riri ndugamano yao na thirikari ithiete na mbere gucungiriria nguraro na ikuo. Kaunti-ini ya Nyeri muthikabu munene Anthony Muheria oritie kugia na guthikaniriria gatagati ka ayuthi na thirikari handu ha ngucanio cia ihinda kwa ihinda iria iracoka gutiga amwe ya aciari na maithori aria angi magitungata ciana thutha wa kugurario. Mbeũ njithi tukamwira na inyu muthikiririe tuiguane tuonanie rwendo tunyacamanie tukorwo twina urumwe bururi na mathina macio mwinamo no maitu tugikara tuiguithanie tutongorie ni rwendo mutikareke mwikirwo thumu ucio wa rumena. We express Niritana murunae wa Nairobi Philip Anyolo aikitie ihinda-ini riu akiorota ateti aria matuikite kioneria gia kwaga guthikaniriria kurumira mirugamo yao miruru kuri ang'ethaniri yao mitugo iria iracoka kuiyukio ni mbeũ njithi. Let us not be so reckless in our speeches. Politically, anywhere where you are, don't be so reckless in your speeches. We have a way to talk about it. Even in fact, it's as reflected in our national anthem, a way to talk to one another and to encourage one another to live as a nation. Ukorwo na ngoro yo ya gwitikira aria mena mawoni mangi tofauti na ithui no arata itu titho citu. Bururi witu wa Kenya tukoretwo tugicindana thiini wa kuharana irumi kuthie kurutana nguo muingi-ini wagi wa rwendo rwo gutunina. Ona kuria uguo ni mahinyiririe bata wa thirikari gutigira Kenya othe ni agitire riria marakinyira ihoto ciao makienda kuramatwo kwa mirurungano gukinyanagirio na mithingi iria gathikitwo ni gatiba ya bururi. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nyeri, njita Kamau wa Mwangi.